muti wa mukuyu urona wambiriria kuthundura thundo gikoragwa gikionereria ati mbura ibakuve kura ikoragwa isaini kana dalili ya kuonania kwina mbura ibakuve tututatongoria tukoretwe ni gavana wetu tukoretwe andu wa kuthomaga saini kana dalili si uria maundu marathii na mbere nigetha twikarage twiyugite jesu rekane ya gariri rĩrĩa maĩ ndibei yathirire nĩ wonire maĩ na gap na gĩko gwĩkire tũtuĩke andũ tũkamenyaga na kũroria barĩa tũngĩona twĩna gap twĩtatongoria a gũkũ kaũntĩ ya National Assembly twĩtatungatĩri kũrĩa mũciĩ tũgakoragwa tũteyendwa kũhinga mendo tũkathomaga the signs of the times kabinda ga kũnegena kabinda ga kwaria kabinda ga kũruta wĩra ekeresiasi twĩragwa waũndũ na kabinda kaguo ngai nĩ atũrathimetuothe na mwĩke wega God bless you.